ndakugire murata na muthikiriria wa rũgaro na mwathani agocio kaida kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rũgaro mana tugithie na mbere na topic ĩrĩa tukoretwo tukirora ya gũcokereria. Ngai acokagĩrĩria ciana ciake atĩa? Gũcokereria nĩ kiugo kiumanĩte na kiugo gĩa gĩthũngũ kĩrĩa gĩtagwo recovery. Tũngĩcokereria atĩa nĩ Ngai kana tũngĩrikava atĩa thutha wa kũhĩtũkĩra mahinda maritũ, thutha wa kũhĩtũkĩra mahinda ma gũtutua nda kana hihi ma gũtũhehenja ngoro rĩrĩa tũbĩcĩtwo nĩ irĩma, mathĩna na mogwati ngũrani tuhana ta ciana cia Ngai tũngĩrikava atĩa. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩrora nĩgetha tũmenye ti mũbango wa Ngai atĩ rĩrĩa twagwa kana rĩrĩa twathingithio tutuĩke akumana. Nĩ mũbango wa Ngai tutuĩke andũ mangĩcokererio. Ririkana rĩrĩa Jesu aragia na Petro akĩmwĩra, Petro, Shaitani nĩ ahoete rũtha nĩgetha agũthingithe ũrĩa ngano ĩthingithagwo, no ndũkaigue thĩna nĩ kũhoeire na nĩgetha hinya waku ndũkore, na nĩgetha ona wahĩtũkĩra kĩũndũ kĩu ũcokererio na ũkeumĩrĩrie ariũ a thoguo. Ũguo nĩ mũbango wa Ngai rĩrĩa twahĩtũkĩra mahinda maritũ, rĩrĩa twagerera mathĩna-inĩ, rĩrĩa twaigua tũthingithanĩtio, nĩ mũbango wa Ngai tũrikave. Ti mũbango wa Ngai tumane kana tutuĩke a gũkua ngoro na tutuĩke a gũthira. Na nĩkĩo tũkoretwo na topic ĩno ya recovery. Tuhana ta ciana cia Ngai tũngĩrikava atĩa kana Ngai angĩtũcokereria atĩa. Mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ nĩ wega tuthure response citũ kana macokio maitũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana atĩa. He mũndũ waigire atĩ mũtũrĩre ni 10% what happens to you, can 10% maũndũ marĩa ũngĩtũngana namo na 90% you'll respond. Ũguo ũrĩa ũgũrespond nĩ gũkũdetermine ũgũthiĩ kũ kana mũtũrĩre waku ũgũkorwo hana atĩa. Na nĩkĩo Habakkuk amĩkire decision akiuga niĩ ona kũngĩkorwo gũthũkĩte atĩa kana gũkahana atĩa, gũkena no ndĩrĩkenaga thĩinĩ wa Jehova Ngai wakwa. Ĩyo nĩ yarĩ response yake, na reke ngwĩre agĩtuĩka wa kũrikava nĩ tondũ nda associate identity yake na maũndũ marĩa macenjagia ma mũtũrĩre na maũndũ ma kũhĩtũka na maũndũ ma gũthira. Identity yake kana source ya gĩkeno gĩake ti indo iria arĩ nacio, ti arata ake, ti maũndũ marĩa arĩ namo. Identity ya mũtũrĩre wa Habakkuk yarĩ Ngai, na nĩkĩo narikavire. Ũmũthĩ ndĩrona twarie na tuone atĩ ona ũngĩkorwo ũrahĩtũkĩra ũndũ mũritũ atĩa kana ũrahĩtũkĩra mathĩna mahana atĩa, nĩ wendi wa Ngai warie kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Ona angĩkorwo ũrahĩtũkĩra kahinda karitũ ũrona tarĩ gũthira ũrathira, biacara yaku nĩ ũrona tarĩ kũhinga hinga, rĩrĩa wathiĩ account-inĩ wona nĩ wa withdraw kanyamũ ka mũico, ti mũbango wa Ngai wambĩrĩrie kuga ũrĩa ũgũthira na ũrĩa maũndũ me maritũ. Nĩ mũbango wa Ngai warie kĩĩrĩgĩrĩro na warie muoyo thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra. Ona warora politics, tokorwo nĩ ũrarũagĩrĩra gaturwa fulani kana mũndũ waku nĩ ararũagĩrĩra na ũrahotwo kana mũndũ waku arahotwo, nĩ mũbango wa Ngai ũthiĩ na mbere kwaria kĩĩrĩgĩrĩro. Ndũkarie ũhoro wa gũtorio, ndũkarie ũhoro wa gũthira, ndũkarie ũhoro wa ũrĩa maũndũ matangĩhoteka, aria kĩĩrĩgĩrĩro. Na Ngai akũririkanagia rĩrĩa atwarire Ezekieli, mũnabii wetagwo Ezekieli, akĩmũtwara gĩtuamba kana valley, nĩyo twĩtaga valley, kĩaiyũrĩte mahĩndĩ momũ. Amarora akona andũ aya gũtirĩ ũndũ mangĩcokererio, na mahĩndĩ macio rĩ marĩ ma a community, andũ makinyĩte handũ makona mwĩhoko wao ta wathira. Ririkana Ezekieli arĩ mũnabii wa Ngai me ithamĩrio-inĩ marĩ bũrũri wa Babuloni, nĩ andũ arĩa marĩcirwo nĩ Ngai nĩgetha arehe mwĩhoko kũrĩ ciana cia Isiraeli na mere atĩ Ngai no akamacokereria. Na nĩgetha Ngai amonie mwĩhoko rĩ amũtwarire gĩtuamba kĩiyũrĩte mahĩndĩ momũ, na mahĩndĩ macio tokũma momete atĩ nĩ matigithũkanĩtio, guoko kwĩ haha, kũgũrũ kwĩ mũtwe wĩ kũndũ kũna, nĩ kũndũ kwarĩ na confusion nene mũno atĩ ũngĩacũthĩrĩirie gĩtuamba kĩu kĩa mahĩndĩ momũ ndũngĩonire kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ũngĩarigirwo mwathania haha he kĩndũ kĩngĩoererwo. Ũyũ no ũtuĩke ũndũ tondũ wonekanaga tarĩ ũndũ ũthirĩte na ũgakinya mũico. Na Ngai akĩũria Ezekieli kĩũria kĩmũria atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩguo amwĩtaga, mahĩndĩ maya no matũre muoyo? Rĩu ageria kũ imagine first of all, maya mahĩndĩ nĩ momũ, maya mahĩndĩ nĩ matigithũkanĩtio, gũtirĩ rĩ hamwe na rĩrĩa rĩngĩ, akĩrigwo gũcokia atĩa. Na Ezekieli rĩrĩa mwathani niĩ ndiũĩ, we nowe ũĩ. Tũthomaga rũgano rũu kũrĩ Ezekieli 37 kuma mũraini wa
wa gatatu reke nyambĩrĩrie mũraini wa kuma mũraini wa mbere maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ guoko kwa Jehova nĩ kwagĩire igũrũ rĩakwa, ngĩoywo nĩ roho wa Jehova akĩndwara handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo kĩaiyũrĩte mahĩndĩ, nake akĩndongoria akĩnjeheria kũu marĩ, na ngĩona mahĩndĩ maingĩ mũno maraganĩte kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na mahĩndĩ macio marĩ momũ mũno. Nake akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ no macoke muoyo? Niĩ na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani Jehova, we wiki nowe ũĩ. Ningĩ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, mahĩndĩ maya momũ, iguai kiugo kĩa Jehova. Akĩrwo arathĩre mahĩndĩ macio muoyo. Na reke ngwĩre ũguo nĩguo situation citũ rĩmwe ikoragwo ihana. Wacũthĩrĩria mũtũrĩre waku kana wacũthĩrĩria harĩa ũrĩ, ũkaga kĩrĩgĩrĩro, no kona as if you have come to your end. Rĩrĩa Ngai atwarire Ezekieli gĩtuamba kĩa mahĩndĩ momũ, angĩacũthĩrĩirie onaga ta hatarĩ na kĩrĩgĩrĩro, angĩacũthĩrĩirie arigagwo kana haha nĩ hakarikaba. Mwĩhoko wa rũrĩrĩ rũu nĩ wakinyĩte mũthia, tondũ ririkana mahĩndĩ maya mararepresent rũrĩrĩ, andũ maithamĩrio-inĩ, andũ matarĩ kwao, andũ atĩ mangĩrwo hĩndĩ ĩmwe nĩ magatuĩka andũ, no marigwo how possible. Mahĩndĩ marĩ momũ magacoka magakorwo matarĩ hamwe, na Ezekieli akĩũrio kana mahĩndĩ macio no matũre muoyo, agĩcokia ũrĩa we niĩ na niĩ tũngĩcokia, Mwathani tũtiũĩ, we wika nowe ũĩ. Na tokorwo ĩyo nĩyo situation ĩrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, wacũthĩrĩria mũtũrĩre waku, hihi ũgacũthĩrĩria mĩaka yaku harĩa ũkinyĩte, maũndũ matirathiĩ wega, tokorwo ndũrĩ wahika kana ndũrĩ wahikania, ũkorio nĩ mũndũ, do you think mũtũrĩre waku no wagĩrĩre? Wageria gũtara mathabu na meciria ma kĩmũndũ, ũkarora ũkona gũtingĩhoteka. Tokorwo nĩ wĩra nĩ waruzire, ũrarora mĩaka yaku ũkarigwo mĩaka ĩno yakwa no nyone wĩra, ũrarora ũrĩa maũndũ mahana ũkarigwo, Mwathani niĩ no ngĩe na mwĩhoko. Reke ngwĩre ona kaba ũcokie ta Ezekieli wĩre, Mwathani niĩ ndiũĩ kana mũtũrĩre wakwa no wagĩrĩre, Mwathani niĩ ndiũĩ kana maũndũ makwa no magĩrĩre, ndiũĩ kana nĩ ngatheka rĩngĩ, ndiũĩ kana maũndũ makwa no magĩrĩre rĩngĩ, tondũ warora ũrona tarĩ mahĩndĩ momũ. Tokorwo rarĩ candidate thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩrathirire, na tokorwo rakinya handũ ũkarigwo, Mwathani, will I ever recover? Ndahũthĩra mbeca ciakwa mũno ngageria na can I ever recover? Warora waria na andũ no gũthekera maragũthekera, no reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahĩndĩ momũ na akamacokia muoyo. Tokorwo warora your community ũkarigwo, Mwathani, angĩkorwo tũtina power this time around rĩ, angĩkorwo power nĩ rathe ĩgacoka rĩ, warora ũrona mahĩndĩ momũ ũkarigwo kana kwĩna kĩrĩgĩrĩro. No ndenda gũkũmĩrĩria na encourage my brother na my sister, na ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahĩndĩ momũ akamahe muoyo. Na Ngai arakwĩra ũrathe, gũtirĩ responsibility ĩngĩ Ezekieli erirwo arĩria mahĩndĩ maya mere nĩ megũcoka muoyo. Arĩria situation yaku, arĩria desperation yaku, arĩria hau ũkinyĩte. Ona maũndũ mangĩthũka atĩa, ndũkanetĩkĩre kwaria kwaga mwĩhoko. Aria mwĩhoko, aria kĩoneki kĩa maũndũ manene marĩa magekĩka. Ĩra Mwathani, ndĩretĩkia no ngona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Nĩ ndĩretĩkia niĩ akaunti yakwa no ĩkabũbũrwo na mbia, gũkũ gwakwa gũkaiyũra ciana, mũtũrĩre wakwa ndũgathira na gĩconoko, ngathira ndĩ mũndũ mũrathime. Warie mwĩhoko thĩinĩ wa situation yaku, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia muoyo mahĩndĩ marĩa momete. My brother, my sister, nigetha Ngai atũcokererie rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, no nginya twarie mwĩhoko, no nginya twarie kĩrĩgĩrĩro, no nginya twarie muoyo ona harĩa haroneka ta harĩ gĩkuũ, no nginya twarie na tuge atĩ maũndũ maya no mahoteke nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa twĩhokete. Ririkana ti ũndũ wa hinya kana ũhoti witũ, no nĩ tondũ wa roho wa Ngai. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũcokererio nĩ Ngai, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrikava, ndũkĩarie muoyo na ũrathire situation yaku atĩ maũndũ no makagĩrĩra. Mwathani, niĩ no ngakena, no ngona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Niĩ no nganyita twana tũnini, niĩ no ngaheanaga, ndigũtũra heagwo, niĩ no ngagĩa mũndũ ndikamba mũtũrĩre ũyũ ndĩika. Tondũ warie situation, warie muoyo thĩinĩ wa situation yaku na wone ũrĩa Ngai angĩka. Another way to recover, speak life to your situation. Reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho ire wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ nĩgetha ũtũcokererie no nginya twarie muoyo ona rĩrĩa maũndũ maroneka ta me makuũ.
twacũthĩrĩria station hitũ ihana kĩtuamba kĩrĩa watwarire Ezekieli kĩiyũrĩte mahĩndĩ momũ. Amwe tũracũthĩrĩria maũndũ maitũ tũkaga kĩĩrĩgĩrĩro, twarora information iria tũramũkĩra kuma kũrĩ ndagĩtarĩ, twarora ũrĩa mĩaka itũ ihana, twarora ũrĩa biacara citũ ihana, twarora ũrĩa family citũ ihana. Mwathani no twage kĩĩrĩgĩrĩro tondũ maũndũ maitũ mahana mahĩndĩ momũ matarĩ muoyo. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister atĩ kũringana ũrĩa watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũteithie kwaria muoyo thĩinĩ wa situation citũ, ũtũteithie kwaria mwĩhoko na kwaria kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ Ngai ũrehaga muoyo kĩrĩa kĩhana ta gĩkuĩte. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ gũtwarĩria. Nĩ tũkuona wega wa Ngai tũrĩ bũrũri wa arĩa matarĩ muoyo, arĩa marĩ muoyo, arĩa matahikĩte na matahikanĩtie. Mwathani no ũkũmahe andũ, arĩa marakũĩhoka nĩ ũndũ wa ciana, Mwathani no ũkũmahe mĩciĩ, arĩa marakũĩhoka nĩ ũndũ wa mawĩra no magatuĩka kũrathima arĩa angĩ na mbia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ wega wa Ngai no ũtugi wake wĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ tũkwaria muoyo thĩinĩ wa circumstances itũ. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Kuga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Samuel Logai, my brother, thank you mũno ũndũ wa message yaku. Patrick Iburu, ndakena nĩ gũkuona mwĩna Karani Halon, mwĩkĩrathimo. Anduta, nĩ ndakena my sister nĩ gũkuona rĩngĩ. Ngai akũrathime. Gladys wĩkĩrathimo my sister, na ndakena nĩ gũkuona. Thank you mũno. Karani Halon nĩ araiga glory to God. Reke ngwĩre maũndũ ma ciana cia Ngai no marĩagĩrĩre. Ndĩmwendete, ndĩmũhoyagĩra mwĩkĩrathimo. Angĩkorwo ĩna prayer request, share with me. Ngathĩ tũkũhoya tuone ũrĩa Ngai angĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũrĩ andũ a magegania. Nĩ ndĩmwendete, tha cia Ngai no ũtugi wake ihumbĩre mĩtũrĩre yanyu. Asanteni sana. Thank you mũno.